I, Kananu mwenda. Ndagika nini mbere ya thaa 8 cia miaraho ya umuthi niguo Kananu mwenda arĩire mwĩhĩtwo ta munini wa gavana wa kaunti ya Nairobi na kũiyũkia ithenya rĩrĩa rĩkoretwo theri kwa ihinda iraya kũrũmĩrĩra gũtiga wĩra kwa ũrĩa warĩ munini wa gavana Gathe. Kananu ehĩtithirio ndagĩka nini tu thutha wa guthurimwo na kuhitukio nĩ mbunge ya kaunti ya Nairobi, kũrĩa kĩroko kĩa umuthi athurimirwo nĩ kamĩtĩ ya memba 10 ya mbunge ya kaunti ĩno ĩtongoretio nĩ mũtongoria wa Guyo na atarĩria kĩoneki gĩake harĩ ũtongoria wa kaunti ĩno ya Nairobi. I want to promise Nairobi that I am going to work together with NMS to make sure that whatever plans they are put in place, they are accomplished. Ithaa rĩmwe thutha wa kamĩtĩ ĩno gũtirĩ ha ũthũrimi ũyũ gĩikaro kĩa mwanya kĩa mbunge ĩno nĩ gĩtabanirio nĩguo kũmũrĩka riboti ya kamĩtĩ ĩno mbere ya kũmĩarĩrĩria na kũmĩhĩtũkia noguo kũruta mweke wa Kananu kwamũrwo ta munini wa gavana wa Nairobi. The only requirement that is really needed for you to be appointed as a DG is having a degree. That is the only qualification. So our business was to check whether the lady has a degree or not. And we realized that she has a degree. So we have got no problem with that. Na hau mĩhang'o kũrĩa tabania igongona rĩrĩ na aruti a wĩra kaunti yahanaga turu hĩndĩ ya mahanda. Gũkũ othe magĩteng'erania na mathaa nĩguo gũtigĩrĩra Kananu nĩ ahĩtithio mbere ya thaa 8 cia mĩaraho ta ũrĩa watho wĩgiĩ kwĩhĩtithio kwa magavana bũrũri-inĩ wendekithĩtie. Gũkinyia kwa mũcirithania wa igoti inene hamwe na matamu ma ũtongoria ndagĩka nini mbere ya thaa 8 cia mĩaraho kũnyorothire maũndũ wega na makĩria kuona Kananu akinyire ehĩtithĩtio hatarĩ gũteanga mahinda, kũrĩa harĩ ndũmĩrĩri yake ya mbere eranĩire kũrutĩra mũingĩ wa Nairobi wĩra ũndũ ũmwe na arutithania wĩra na atongoria othe ya kaunti ĩno. I today affirm at this earliest opportunity my commitment to serve the people of Nairobi with utmost dedication, focus, discipline and integrity. Kananu rĩu etereire gũkehĩtithio rita rĩa kerĩ ta gavana wa kaunti ya Nairobi ihinda-inĩ rĩrĩa rĩgũcabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari na kũihũria ithenya rĩrĩa rĩtigĩtwo kũrũmĩrĩra kũhagũrwo kwa Mike Sonko noguo kũhotomia mweke wothe wa gũtabanio gĩthurano kĩnini kĩa ugavana Nairobi. I equally affirm and commit in the same vein to work and cooperate closely with the Director General of the Nairobi Metropolitan Services, Major General Badi, and his team to ensure the transferred functions are further strengthened and supported to ensure meeting the aspiration of the people of Nairobi. Ndagĩka nini tu mbere ya thaa 8 cia mĩaraho ya ũmũthĩ nĩguo Kananu arĩkia kwĩhĩtithio ta munini wa gavana wa kaunti ya Nairobi, noguo kũhingia mendekithia mothe ma gĩgatiba mbere ya iyũkĩtio wabici ĩno ya munini wa gavana wa Nairobi. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.